A young person in the US is aiming to go to Wall Street, start an app, start a business. Within a few years, he is a millionaire, he is a billionaire. Why? Opportunities are there, the market is there, there is a level playing ground. People appreciate ingenuity, entrepreneurship is appreciated. Bururi ndwakagwo nĩ wanasiasa, bururi wakagwo nĩ andũ na mahinya mao ma kuonjorithia. Gutire handu bururi hingo ria andu maratara uria utonga wa bururi uri, andu matiroraga siasa cia bururi ucio uria cithiete na mbere. Andu maroraga utonga wa bururi ucio na andu maroraga the ease of business. Uthondeki wa biashara ungikika atia na ihenya muno. Riu uguo niguo tuguka kwarĩrĩria na arutwo guku na twamera thirikari ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua already ni mathondekete kiti ya Hustler Fund na magathondeka Youth Development Fund na Uwezo Fund, na ici ni funds iria mundu angihota ku access na thimu ciao iria mena cio moko-ini.